Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndikariganirwo ona ri ni mawira maku muthamaki, ndikariganirwo ni mawiko maku muthamaki wa thamaki, ona ndiri hindi ngatiga kuga wi mwega, ni tondu wega waku ni ugegetie ngoro yakwa, wega waku ni ugegetie ngoro citu, wega waku ni ugegetie thino, tutigatiga kuga wi mwega kigongona kia matu-ini, ni tondu wa ithaa riri na ndagika ino Mwathani, tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, mbere-inĩ yaku, nja-inĩ ciaku, ihinda rĩrĩ rĩa thaa kenda kigongona kia matu-ini, tugitia thaa cia muthenya wa umuthi, tugitia thaa cia mathaa maya, tugitia hinya wa mathaa maya, araika aku aria matungataga muthenya wa Tuesday, baba twahoya witikire tunyitanire nao mathaa maya Mwathani, iguru ria igongona riothe baba witu ringiambarario mbere-inĩ yaku Mwathani, tugakwenyiheria makiria ma muno Mwathani, na ndungata cia thuri, atumia, anake na iritu, ona ciana nini kigongona kiama, tukiuga tutire hindi tugatiga kuga wi mwega muthamaki, ni tondu wa maria mothe wikite baba, maria wikite ni makiria ma uria twiciragia, maria wikite ni makiria ma uria tuwi, maria wikite ni makiria ma uria twaragia, ona maria wikite ni makiria ma uria tuonaga. Thengio kigongona kiama ni tondu wa wihokeku waku, thengio ni tondu wa utugi waku muthamaki wa thamaki, mahinda-inĩ ma kurigĩrĩria kigongona kiama, twenyarĩrĩ-inĩ ciaku tunyihĩte makiria ma muno, uturute weru baba witu Jehova Ngai, iguru ria mahinda ma tureruta uhoro wa kigongona giaku Mwathani, ni tondu maandiko thĩinĩ wa Hosea ni maigaga wega ati andu aku maninagwo ni tondu wa kwaga umenyo, awa maandiko makaiga ati na tondu tukiregete umenyo, ona ni ukurega gutuika muthĩnjĩri Ngai witu, awa ni kwĩrirĩria twĩrirĩirie umenyo muthamaki, na nikio turoka nyumba-inĩ yaku tukiinainaga baba, nikio turoka nyumba-inĩ yaku tugicemaga muthamaki, nikio turoka nyumba-inĩ yaku twenyihitie kigongona kiama, nigetha uturute muthamaki wa thayo, uhoro wa kigongona giaku uria kibatie muthamaki wa thayo, na wona waturuta ithe witu wa matu-ini, no turahoya utuhe hinya baba witu wa kuhota kuhingia maundu maria mathane ni watho kigongona kia matu-ini,
igoro ria kigongona giaku muthamaki wa thayo giki ureketie kurekia no karekereria baba no gakirutira wira muthamaki wa thamaki wira uria ukirutagira niguo tumaga ngoro citu ikene ibere-ini yaku wira uria ukiheanite igoro riakio mwathani ukirutire niguo tumaga tuke tukiinanyaga mbere-ini yaku muthamaki wira uria baba urutire kigongona giaku niguo utumite ona ithuĩ tumĩrĩrie no camba muthamaki nĩ tondũ nĩ ũrutĩire kigongona gĩaku wĩra wage gũthathaiya mũno Jehova Ngai twĩ mbere-inĩ yaku o mũndũ agĩtumũra kanua gake mwathani akwĩre ciugo cia ũrĩa ekwenda baba kigongona-inĩ muthamaki nĩ tondũ mahinda maya baba nĩ marĩa makũrigĩrĩria ithe witũ o marĩa maritũ mũno muthamaki wa thamaki makoragwo makĩritũhĩra ũthĩnjĩri na makaritũhĩra ndungata ciaku no we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai kĩhoti wĩkaga magegania muthamaki wĩ Ngai ũtonagio njĩra kũrĩa ũkũgera muthamaki wĩ Ngai ũtonagio thome kũrĩa ũkũingĩrĩra muthamaki tondũ wĩ igũrũ rĩa macio mothe mwathani wage gũthathaiya baba twakwĩhoka na twagũtĩĩa twagukumia na twakwĩnyihiria thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũma tũkorwo twĩnarĩo mwathani ihinda rĩrĩ baba twĩ mbere-inĩ yaku kigongona ũrĩa ũrĩgocwo naguo muthamaki wa thamaki nĩ kana nĩ rwĩmbo nĩ kana nĩ kiugo nĩ kana nĩ gũgũthathaiya kana nĩ kwĩnyihia mbere-inĩ yaku ona kana nĩ gũgwathĩkĩra na gũthikĩrĩria roho waku mũtheru Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre maũndũ macio mwathani mbere-inĩ yaku Ngai ithe witũ wa tha nĩgetha muthamaki wa thamaki mahinda maya ma thaa kenda baba wĩra ũrĩa ũrutĩkaga kuo kigongona kĩa matu-inĩ ũrutĩke gũkũ kigongona-inĩ kĩa njatha-inĩ muthamaki Theophilus Church mũthĩrĩithi mwega na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa matigarĩrĩire kuohoka baba mohoke muthamaki arĩa matigarĩrĩire kũigua tha ciaku macione mwathani arĩa matigarĩrĩire kuona wĩhokeku waku mwathani Jehova Ngai mawone nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tũgagĩkwambararia na tũgagũcokeria ngatho tũgakwĩnyihĩria mũno makĩria ma mũno kigongona kĩama tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku kigongona kĩa matu-inĩ tondũ nowe wĩkĩraga mĩgambo hinya muthamaki wa thamaki ũgekĩra baba witũ ciugo thĩinĩ wa ndungata ciaku maragia ũrĩa ũkwenda ũrĩa wendete muthamaki awa mũthingu Jehova Ngai kigongona kĩa muoyo na nĩgetha ti-itherũ we ũgocagwo na ũtĩagwo na ũkumagio wĩrirĩrio wa ngoro citũ nĩ gũtũũra nja-inĩ ciaku mwathani twĩonagĩra wega waku twĩtuĩragĩria kĩrĩra gĩaku mwathani twĩonagĩra ũhotani waku muthamaki wa thamaki nayo mĩrigo ĩrĩa mĩritũ muthamaki wa thamaki ĩtitikĩtwo nĩ ciande kigongona kĩama ũkamĩaũraga tu nĩ kwenda gwaku baba kũhĩtũkĩra tha ciaku na wendo waku muthamaki nĩ tondũ wa maandĩko ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi 18 Jehova ugaga harĩ ũrĩa wĩna tha wonanagia wĩ mũigua tha mwathani harĩ ũrĩa mwĩhokeku wonanagia wĩhokeku Ngai ithe witũ na harĩ ũrĩa mbũramatũ mwathani wonanagia wĩ mũhutatĩri awa tũkerirĩria gũkorwo tũtarĩ mbũramatũ twĩ mbere-inĩ yaku tũkerirĩria baba tũkuo nĩ tha iria ũheanaga mwathani tũkerirĩria tha ciaku itũtware ithe witũ o nginyagia mũico wa rũgendo kigongona kĩama tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa kũmenya we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene we Ngai ũrĩa wĩrutagĩra wĩra baba wĩra ũrĩa ũtoyo na ũtamenyekanaga muthamaki wa thamaki wĩra ũrĩa ũrutaga kũringana na ũrĩa ũkwenda Ngai wĩra ũrĩa ũkuithagia ũrĩa ũkwenda muthamaki wa thamaki gũtarĩ kũringĩrĩrio kigongona kĩa matu-inĩ twage gũthathaiya mũno twĩ mbere-inĩ yaku mahinda maya ma ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ baba tũgĩtia wĩhokeku waku thĩinĩ witũ ihinda rĩrĩ rĩa mĩarahũko ya ũmũthĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ũthĩnjĩri ũrĩa ũgũthĩnjĩrwo mwathani twaũneana na kũrĩ we nĩwe ũĩ mũigana wa kigongona muthamaki kũringana na maandĩko maku baba witũ nĩwe wanathima na ũkaiga ĩgĩgwakwo na mahiga mahana atĩa ũkaiga mũigana wa gĩthimi mwathani ũgathima Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na baba witũ maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 14 makaiga atĩ nĩ kũrĩ na mĩhaka ĩtangĩagararwo mwathani nĩ kũrĩ na gĩthimi kĩrĩa ũthimaga na gĩtingĩagararwo mwathani
tugagitia ritwa riaku kigongona kia matu-ini ni iguru wa githimi giaku Jehova Ngai wa aria mari muoyo iria urathimira kigongona giaku ihinda riria muthenya wa umuthi reke tutaukwo na tumenywe baba witu uria ureka na kanitha wa marigiririo muthamaki mahinda-ini mama kurigiriria kigongona kia ma tukeririria wendo waku muingi muthinjiri ona tukeririria kuirigirwo na kugitirwo niwe baba wererio mirimo muthamaki na minoga Ngai ando mundu murwaru ndangihota gukugoca ndoe na mirigo ndangihota gukugoca mundu murituhira ndangihota gukugoca mundu wina mathangania ndangihota gukugoca twaguthaitha kigongona kia ma wike magegania maku ihinda riri ria muthenya wa umuthi tukineana ndungata yaku na kuri we mwathani ene wamukuithitie wira uyu kigongona ti aingi mangiuhota muthamaki wa thamaki tondu marionaga hathara kigongona kia ma arionaga guteo ni arata muthamaki arionaga gutengwo ni andu ao muthamaki arionaga gutengwo ni uthamaki uria wi wa thi ithe witu no Ngai ni thengio kigongona kia ma ni tondu ndungata yaku ni amurite mwathani nawe ukamwamura kigongona kia matu-ini ndungata yaku ni eregete kigongona kia ma nawe ithe witu ukamuitiriria maguta ndungata yaku ni erutĩire muthamaki wa thamaki ana ta uria Petro akinyire handu akirwo hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha ũkarĩithagia tũgondu twakwa na nĩ hakinyire handu akĩgimara na ihinda rĩake rĩa gũkua rĩakinya aigire tiga kũnyambata mwathi wakwa nĩ kaba ũngĩnyinamania nĩ tondũ nĩ atĩĩte mwathi wake na ndungata yaku nĩ ĩgũtĩĩte mwathani ndĩngĩtĩkĩra kwambata mwathi wayo ndĩngĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mekinyu mena watho waku Ngai nĩ ũrĩa amũrĩte mwathani wa thayũ nawe ũkamwamũra kigongona kia ma twagĩgũthaitha ta ndungata ciaku ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ igũrũ rĩa wamũrio muthamaki wa thamaki ndũkanareke anyararwo na anyarirwo nĩ thĩ ndũkanareke anyararwo na anyarirwo nĩ mĩnoga ndũkanareke anyararwo na anyarirwo nĩ ũthamaki ũrĩa wa nduma wĩyathagĩra gacĩra ka mwanya ũrĩa wa nduma ũkaga kwaũra mũndũ nguo nĩgetha ndungata yaku yonwo ĩ njaga awa mũthingu kigongona kia matu-ini tũgakũrĩrĩra mũno muthamaki wa thamaki tondũ we nĩ waumbaga ndungata ciaku nguo na nĩ twĩtĩkĩtie muthamaki atĩ igũrũ nĩ rĩrĩ nguo iria iumbaga ndungata ciaku nguo ici igetĩkĩrĩka muthamaki wa thamaki ikaringana na igongona rĩrĩa rĩrĩ kuo muthamaki twakũrĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩa muthenya wa umuthi wĩtĩkĩre kwarorokia nguo ya ithaa rĩrĩ igũrũ rĩa ndungata yaku muthamaki wa thamaki na tondu nguo ciaku muthamaki wa thamaki rĩngĩ nĩ ihenagia igacina andũ muthamaki rĩngĩ nĩ ihenagia igatũma andũ maringĩke mwathani rĩngĩ Ngai nĩ irĩ kĩriga baba igatũma andũ morwo nĩ hinya twagũthaitha muthamaki wa thamaki kĩrĩa ũraharũrũkia mũthĩnjĩri mũnene ũtũme twĩtĩkanĩrie hamwe nakĩo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku o mũndũ na rita rĩake muthamaki ciana iria irĩ gũkũ kigongona kia matu-ini ciangenge itarĩ ũndũ cioĩ muthamaki wa thamaki na indo ũracigaithĩria ũthĩnjĩri waku Ngai tũma makũre makĩendagwo nĩ andũ na makĩendagwo nĩwe twagũthaitha muthamaki wa thamaki arĩa marĩ gũkũ muthamaki wa thamaki makĩonaga tarĩ itherũ rĩ gũkũ awa mũthingu mahumbe ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai o ũrĩa ũrerũhia kigongona na ũrutani wakĩo baba reke werũhie mĩtũrĩre muthamaki reke werũhie mũiguĩre mwathani reke werũhie muonere mwathani reke werũhie maũndũ mothe mwathani twakũrĩrĩra na twakwĩnyihĩria ithaa rĩrĩ kigongona kia matu-inĩ nĩ tũĩ nĩrĩo wamũkagĩra magongona mũthĩnjĩri tondũ nĩ tũthomaga maandĩko muthamaki ũratwĩrire tũtongoragio nĩ maandĩko ũratwĩrire tũtongoragio nĩ kiugo baba ndungata ciaku iria nyamũre muthamaki ciarutaga magongona ithaa rĩrĩ wa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nawe ũgoka ũkamũkĩra magongona maya mwathani twagĩkwambararia mũno Ngai twakwĩnyihĩria mũno Ngai twagũcokeria ngatho mũno Ngai
twoiga nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga tũtiĩnyihanyihĩrwo nĩ gũkwanĩrĩra mũthamaki, twoiga tũtiĩnyihanyihĩrwo nĩ gũgwĩtĩkia Mwathani, twoiga tũtiĩnyihanyihĩrwo nĩ gũkwĩhoka mũthamaki, twoiga tũtiĩnyihanyihĩrwo nĩ wendo waku mũthamaki wa thayũ. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twakũhoya Ithe witũ ũtungata wa mathaa maya, wamũri wa mathaa maya, matua ma mathaa maya, hinya wa mathaa maya we moko-inĩ maku Mwathani. Ĩtĩkĩra baba witũ ndungata yaku ĩtĩkĩrĩke Mwathani, ũharũrũkĩrie ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa rũũru rwaku Mwathani. Ũgĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtũĩ ndaraca iringaga na ikinyagwo na itiringaga, tũĩ mĩberethi ĩrutaga maĩ na ndĩnyuaga. Awa mũthingu kĩgongona kĩama, ũthĩnjĩri ũrĩa ũkũrekereria tũthĩnjĩrwo ithuĩ, ona ndungata yaku Ngai ndũkamũtige ũguo. Ũririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, muonekanĩre ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, muonekanĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai ũrĩa ũrathĩnja ona kĩathĩnjĩrwo mũthamaki, na nĩgetha baba witũ kĩara gĩa kĩmeno kĩmũikare kũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Nĩndagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa Shia
kuinamirira Emoreru Nitwaotea Nitwaotea Owe wambararetia Igoro muno Nitwaotea Nitwaotea Takuinamirira Emoreru Otire ongetawe Ewigai munene Amukira uoshi Tiverone wagereire Otire na otire Otire ongetawe Ewigai munene Amukira uoshi Siderone wagereire Ombire igoro nani Joe na iremai Miambatona mikuruko Ikioneda kwa bararia Agoshokeria ganoi Ewigai munene Amukera ugoshi Tiverone wagere Otire na otire Otire ongetawe Ewigai munene Amukera uoshi Tiverone wagereire Otire na otire Otire ongetawe Ewigai munene Tiverone wagereire Waweza Mwokozi Waweza mambo Waweza Mwokozi Waweza mambo yote ewe mwaminifu Waweza Mwokozi Waweza mambo yote ewe mwaminifu Waweza Mwokozi Waweza mambo yote ewe mwaminifu Waweza Mwokozi waweza mambo yote ewe mwaminifu
waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ Ngai nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Oya twĩtĩkĩrĩke ihinda rĩrĩ, oya ũhoti wa Ngai atũgaithĩrie ithaa rĩrĩ, oya ũhoti wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũhoti mũtheru wa Jakubu wetirwo guo tondũ nĩ ũhotaga mũthamaki. Gũtirĩ twehĩgithia ũhoti Jehova Ngai na ihinda rĩrĩ rĩa mathaa maya Mwathani twagũthaitha ũhoti waku ũkorwo na ithuĩ. Igithia mũndũ ũhoti waku mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki. Reke ũhoti ũyũ ũthamake ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Reke ũhoti ũyũ ũthamake kiugo-inĩ gĩaku. Ũhoti ũyũ ũkuithie ndungata yaku tondũ wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Mwathani twakwĩhokera mathaa maya na ndagĩka ĩno. Twakwĩrĩgĩrĩra awa, twagweterera awa atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Neana ndungata yaku moko-inĩ maku, moko-inĩ maku Mwathani. Kana kĩũrĩa ũkwenda ithaa-inĩ rĩrĩa ũthĩnjĩri-inĩ Mwathani. Rutĩra wĩra ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Umĩrĩre makĩria ma ũrĩa twanaigua. Mũhe ũhotani gũkĩra ũrĩa twanona. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki. Aya nĩ mathaa ma thĩnjĩri Ngai kũruta magongona. Reke ũhoti ũcio Baba ũgĩe hamwe nake. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki. Tũgĩgũthaitha kĩgongona kĩama nĩ tondũ ũhoti ũyũ nĩguo ũtũmaga tũkorwo tũrĩ muoyo. Ũhoti ũyũ nĩguo ũtũmaga tũgĩe ũcamba. Ũhoti ũyũ nĩguo ũtũmaga tũhote gũikara mĩciĩ tũrũmĩte. Ũhoti ũyũ nĩguo ũhotaga tũtũme kũgitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhoti ũyũ noguo ũtũmaga twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhoti ũyũ noguo ũtũmaga tũhoreranie twĩ nyũmba-inĩ yaku. Ũhoti ũyũ noguo ũtũmaga twenyihanĩrie twĩ nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitha mũthamaki wa thayũ. Eke ũhoti ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũkinyĩrĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra ũcio, ũtungata ũcio, mathaithana macio,
Ngai witũ aromũririkana. Ona team ya worship, praise and worship, Ngai witũ amũririkane nĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, Ngai witũ aromũhotanĩra na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena tha ciake na mena ũtugi wake. Ngetwo Bishop John Githiri na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, na nĩkuo mother church itũ, nĩkuo kĩhumo gitũ kĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai atwamũrĩire tũkorwo twĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja mwĩ karibu sana, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na wĩra wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũthurĩire na agatwamũrĩra. Ngwatanĩro nĩ njega, kũnyitanĩra nĩ kwega, kũrĩithania nĩ kwega, ona kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ kwega, na kwĩrana ũrĩa tũgwĩka no wega. Ngai amũrathime, tondũ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa kĩgongona. Mũthĩ nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 harĩa 1256 namba cia gũtara, na tondũ nĩ ũhoro tũthomete na nĩ ũhoro twarĩtie mũno, ngwenda twambĩrĩrie harĩa raini ya 13, Atũmwo 17 tũingĩre harĩa raini ya 13, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo mwĩ karibu sana andũ othe, na nĩngũkĩenda ũkĩandĩke harĩa wandĩkaga, ũteithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai, thĩinĩ wa Atũmwo 17 raini ya 13. Nĩ kũrĩ matandĩkaga na nĩ kũrĩ manyitaga maũndũ mothe. Ndingĩgũtuĩra nĩ kwaga kwandĩka, no nĩ njĩraga andũ kwandĩka nĩ kwega, nĩ tondũ ti andũ othe me mũtwe mũhũthũ. Angĩ nĩ mendaga kũririkanio nĩ harĩa wandĩkĩte, na wandĩkĩte nĩ hakoragwo he hega, tondũ we nĩ ũtaũkagwo ũrĩa wandĩkire na ũrĩa wandĩkĩte. Na ũndũ wandĩkĩte ona mĩaka ĩngĩũka mĩaka mĩingĩ, angĩkorwo nĩ ũthiaga through ibuku-inĩ rĩu, ndũriganagĩrwo na ona nginya nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga na revelation ya maũndũ maingĩ. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ona ihinda rĩa thikũ 21 ciathira, nĩ tũrĩkoragwo na ũtungata ũyũ wa mathaa maya ma thaa 9 ithenya-inĩ rĩa rĩrĩa twanakorwo ngĩtungata Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika. Nĩ ndahetwo ithaa rĩmwe ngĩcoka ngĩtunywo na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai nĩ ngarari ciakwa. Ndigakararia rĩngĩ, no ndirenda mũkĩnjokie wĩra, niĩ ti wĩra ndĩroria ũyũ, ona ndihinyĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ ndatungataga mĩtambo-inĩ ĩyo ya Jambo Radio ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9 ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Massachusetts, na Ngai agakĩndeithia mũno. Kũng'athia kũrĩa gwagĩthire nĩ mũgĩkũĩ, ndiathĩkire, na nĩ wega kwaga gwathĩkĩra maũndũ mothe, tondũ nĩ wega kwaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na nĩ wega kũrĩithio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Aingĩ nĩ moragia nĩkĩ ndekire kana butirwo wĩra, ona matiandĩhaga, ona matioimire mahothete ona rĩmwe. Ũguo gũkũ nĩkuo ndĩ. Rĩu ithenya-inĩ rĩa Jambo Radio twĩkoragwo na programu ĩno o ithaa rĩa thaa 9 o mũthenya, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndĩ thĩinĩ wa Atũmwo 17 kwambĩrĩria 13. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ:
No rĩrĩa Ayahudi arĩa a Thesalonike mamenyire atĩ ũhoro wa Ngai nĩ ũkũhunjio nĩ Paulo kũu Beroia, ona kuo magĩgĩũka kuo, onao magĩthogotha kĩrĩndĩ, magĩgĩthũkagia andũ ngoro. Ayahudi arĩa a Thesalonike rĩrĩa monire kĩheo kĩa Paulo no kĩrambarara, ũtungata wa Paulo no ũrambarara, ũtugi ũrĩa Ngai atugĩte naguo mũrũ wa ithe witũ Paulo no ũrambarara, magĩthiĩ kũu Beroia, makĩoheria mũndũ ũgwĩtwo Paulo kuo, magĩthiĩ ona kuo, magĩthũkagia kĩrĩndĩ, magĩthogaga kĩrĩndĩ, magĩthũkagia andũ ngoro. Nĩ kũrĩ andũ merutagĩra gũthũkia mũndũ ngoro nĩgetha ũtigane na ũtungata ũrĩa ũratungata. Nĩ kũrĩ andũ me rũgendo-inĩ rwa Beroia na nĩwe matagetete, nĩwe marũthĩrĩirie nĩgetha magũthũkie ngoro. Na andũ aya ti kuga matiarĩ a ndini, marĩ a ndini. Andũ aya ti kuga matiarĩ a kĩgongona, marĩ o a kĩgongona. Tondũ korwo matiarĩ a kĩgongona matingĩamenyete ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra, na matingĩarũaga na Paulo. Na ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ta gũthũkia mũndũ ngoro na meciria. Na ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ta gũthogotha mũndũ uma na thayũ, mũndũ uma na gĩkeno, na mũndũ uma na ũtungata wake, ũkamũthũkia tu ngoro nĩgetha ndakae kũhunjia, ndakae kũinithia, ndakae gũthondeka macini kana itĩ ici, ũkerutanĩria mũno ũkamũthogotha na ũkamũthũkia ngoro. Rwĩtagwo rũgendo rwa Beroia. Andũ nĩ mathiaga ng'endo na ng'endo, kilomita na kilomita, nĩgetha magathũkia andũ ngoro. Ona no kũrĩ mangiuma kũndũ kũraihu mũno moke gũgũthoga ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe twakinya Kawangware, watũnyitire ũgeni wega mũno. No agĩtwĩra we mahoya make matigeraga cocoro, arĩ mũtumia, mathiaga direct, na akoragwo ahetwo kipawa nĩ Ngai gĩa kũhoera atungatĩri magĩe na nyũmba na ngari na magĩe na mĩgũnda. We no ũthure handũ ta hau, twarie ima. Ngĩmũrora ngĩmenya kũrĩa arorete na kũrĩa agereire. Hau na hau ngĩtangatha, andũ a kanitha wa Kawangware nĩ mũkwendwo mũke mũmenye kũrĩa bishop wanyu oimaga, na nĩ mũkwendwo mũcere mũciĩ. Na ngĩma-invite mũciĩ, no matiamenyire gĩtũmi, meciragia no kũmenda, no he ũira ndendaga kũrenga wa mũndũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ meganithagia nawe, nĩ kũrĩ andũ megocithagia Ngai nawe, Mwathani arogocwo. Na ingĩmenya wĩ wa mũthemba ũcio no ũtũme ona harĩrĩrie iruga ona rĩhũthĩre mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ngũthomithie na ngũrute. Na rĩrĩa twaharĩrĩirie ũhoro wa andũ a kanitha wa Kawangware gũka mũciĩ, agĩũka. Rĩrĩa aingĩrire mũciĩ witũ wa Membre, akiuga ndigwĩciragia mũrĩ ahoi a ngoma. Mũciĩ ũyũ ũheagwo ahoi ngoma, Mwathani arogocwo. Ngĩrigwo na nĩ ahoyagĩra andũ magĩe mĩciĩ rĩ, kaĩ endaga andũ magĩe mĩciĩ ĩhana atĩa? No nĩ ndamenyaga ũcio nĩguo mũico wake, no ũcio nĩguo, noguo nĩguo rũgendo rwake rwahanaga rwa Beroia. Agĩthũkia andũ ngoro mũno, akĩmera ona nĩ aronetio. Kũndũ kũu ti kwa Ngai, Mwathani arogocwo mũno. No na ningĩ mwĩra gĩkĩ nĩ kiubu, ndagĩte nakĩo ndĩ mwanake mũnyinyi na Wangari wa Kuria e mũirĩtu mũnyinyi. Ũguo nĩ tũgwaka mĩciĩ ya athuri, tiga gũthethũka na tiga kũmaka. Andũ a Ngai matitigithagĩria kũrathimwo,
no ng'endo cia Beroia nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ kũrĩ andũ. Na ndakwĩra Sunday igĩrĩ ndokire kanitha, ona mũthĩ ũndirĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Ona magongona ndanarutĩra family yake na nginya mũthuri wake nĩ kũringĩrĩrio. Tareke ngwĩre, ndũrona kĩndũ kĩũru ta ndaimono ũhonoku. Ndaimono ũhonoku nĩ ũgwati, na nĩwe nyarirĩte nginya bũrũri haha tũrĩ. Na andũ ũngĩaga gũkorana mũraika wa nduma etuĩte mũraika wa ũtheri, tondũ rebo ĩyo nĩyo tũtakinyĩte, nĩ ũgwati mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai akũrehagĩra ngoro nyingĩ ciĩna maũndũ maingĩ matiganĩte, na ciĩna mathugunda maingĩ matiganĩte, na no nginya wĩ ta mũrĩithi ũkorwo wĩ igũrũ rĩa ngoro icio ciothe, tondũ nĩ ciaku. Na hatikagĩe ona ĩmwe ũgũthinĩkania, gũtikagĩe ona ĩmwe ũkwagĩra kĩene, tondũ nĩ ũkorio. Ũguo andũ aya makiumagara marorete Beroia kũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo athiaga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga magĩthũkia andũ meciria, magĩthogotha andũ ngoro, nĩ tondũ tu wa wĩra wa Ngai. Ndũkanetĩkĩre gũthũkio ngoro nĩ mũndũ, tondũ andũ ona nĩ mahũthagĩra bundles ciao makũhũrĩre thimũ, makũhe ũhoro wakwa, makũhe ũhoro wa kanitha, makũhe ũhoro wa mũtumia wakwa, makũhe ũhoro wa ciana ciakwa, marenda gũgũthoga. Mũkaheo ũhoro wa Pastor Lucy, na umĩte Beroia ũkaheo ũhoro wa Peter, ũhoro wa andũ othe. Tondũ kĩrĩa kĩrathario thĩinĩ waku nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ, na nĩkĩo kĩrageria gũthogothwo gĩtikae kũnyitana na kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Paulo. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtiagire kũhunja, na gĩtiagire kũhunjio nĩ Paulo, na kaingĩ na kaingĩ wĩra nĩ ũrutagwo mũritũ nĩ ndungata cia Ngai, akĩenda gũkania ngoro ĩmwe tu, kana akĩenda gũthara o ngoro ĩmwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na thĩna wokĩire o handũ tuoigaga hĩ tũrokire na matatũ ĩmwe ĩrathũka. Tarĩu gatukutuku karĩa tũkire nako rĩ, nĩ gatũcerithĩirie bara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akanyita ũrĩa kwenda kũnyita, mũndũ agataũkwo ũrĩa kwenda gũtaũkwo, na andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre ti athĩni, inyuĩ mũtirĩ athĩni. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ andũ a Ngai mũnene. Ngai amũrathime mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ magĩgĩũka kuo o nao. Ũguo nĩ andũ makoragwo meharĩirie. Kanitha-inĩ nĩ kũingĩraga andũ aingĩ, na gũkĩrũgwo nĩ marũgaga, gũkĩhoywo nĩ mahoyaga, no makoragwo maingĩrĩte kuo o nao nĩgetha mathogothe andũ a Ngai na mathũkie andũ ngoro. Rwĩtagwo, ndakwĩra rwĩtagwo rũgendo rwa Beroia. Na mũthenya wa Sunday he handũ ndathire mũcemanio na ngĩaria na athuri ndatũnganire nao kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe, na kĩmera ng'endo iria muonaga mũgĩthiĩ nyingĩ mũtikoragwo mũgĩthiĩra Ngai, mũkoragwo mũgĩthiĩ nĩ tondũ wanyu, na mũkoragwo mũhana andũ aya a Beroia mathiaga nĩgetha magathũkia andũ ngoro, ona mathiaga nĩgetha magathũkia andũ meciria. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo nĩ kũrĩ andũ makoragwo kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa ũiru, nĩ kũrĩ andũ makoragwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa rũthũũro tu, makĩgeria gũspread ũiru wao, makageria gũtambia rũthũũro rwao, na makageria kũnũha. Nĩ kũrĩ andũ marĩ roho wa kĩũnũhu, na andũ a roho wa kĩũnũhu nĩ andũ aitangi. Bwana asifiwe sana. No the makoragwo makĩhĩkĩrĩria nĩgetha mathũkie andũ ngoro, na makorwo makĩenda gũtukana na inyuĩ, makorwo makĩenda gũtukana na ithuĩ, na nĩ mendaga gũtigĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ wathũka. No mũkĩaria nake akoragwo akĩenda wĩra wa Ngai wagĩre, no ngoro-inĩ yake wamũrora
ukona uyu ti wa mwena witu. Na nikio Joshua riria andu inyu muri a mwena witu kana muri a mwena wa thu citu. Na tondu ni gutuma matumitwo magikiuga ithuĩ tũrĩ mwena wa ita rĩa Jehova. Ita rĩa Jehova rĩtiĩ gũthaga gĩthũri. Ita rĩa Jehova nĩ kwĩnyihia rĩnyihagia, na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũkarutĩka na ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 14, na hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe witũ makĩhĩkĩrĩria Paulo oime kuo athiĩ o nginya hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nao Sila na Timotheo magĩtigwo kuo. No igua no athiaga oimanĩte thutha na ciana ciake cia kĩroho. Ũguo ndũgatige ciana ciaku cia kĩroho. Ũkĩrathimwo no kĩambarario nĩ Ngai, ndũgatige ciana ciaku cia kĩroho. Ũgĩtũngana no tugi na wega wa Ngai, twarana na ciana ciaku cia kĩroho. Ona nĩ ikoragwo ikũmenyete wega ona gũkĩra arĩa mũciranĩirwo nao. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo matiatiganagĩria mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Nĩ matwaranaga nake wega na nĩ mathiaga nake wega. Ndundu iria ingĩthondekwo cia Beroia ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nacio, tondũ igũkorwo ciĩ ndundu cia gũthogotha andũ ngoro na meciria, na igũkorwo ciĩ ndundu cia gũthũkia andũ ngoro, gũthũkia andũ wendi wao, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũgathiĩ na mbere. Na rũgendo rwa Beroia nĩ rũkoragwo rũkuĩtwo nĩ atungatĩri na athuri a kanitha, na makoragwo makĩenda gũthũkia ngoro cia andũ arĩa Ngai athurĩte moke maiguĩre kiugo kĩa Ngai kĩgongona-inĩ kĩu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, nao andũ arĩa moimagaririe Paulo makĩmũtwara o nginya Athene, na marĩkia kwĩrwo atĩ magathe Sila na Timotheo moke kũrĩ we narua na matigaikare, makĩinũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Raini ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ harĩa ndĩrenda gũkinya. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Paulo aikarire Athene ametereire, akĩigua ũru ngoro, ona itũũra rĩu rĩothe rĩiyũrĩte mĩhianano. Itũũra rĩa Athene rĩiyũrĩte mĩhianano. Paulo akĩigua ũru mũno ngoro. Arũthĩrĩria itũũra rĩa Athene, na Ayahudi aya orũri na Ayahudi aya akuma Amufipoli na Apolonia na Thessalonike othe nĩ matiganĩirie Paulo na makĩinũka mũciĩ. Na rĩrĩa Paulo onire itũũra rĩu rĩihũrĩte, itũũra rĩa Athene rĩihũrĩte mĩhianano, rĩihũrĩte ngai ng'eni, na andũ acio othe marĩ a ndini, acio mahoyaga mĩhianano, nĩ mathiaga makanitha, nĩ mathiaga igongona-inĩ, nĩ mathiaga hekarũ-inĩ, no maihũrĩtie mĩhianano mĩciĩ yao, maihũrĩtie mĩhianano matũũra-inĩ mao, ona makanitha-inĩ mao. Na haha nĩho ndĩrenda ũtaũkwo na ũnyite atĩ Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ngai ndatũũraga hekarũ-inĩ ici. Ngai ngoro-inĩ yaku, Ngai meciria-inĩ maku, tondũ we nĩwe kĩgongona kĩrĩa Ngai ehokeire thakame ya mũriũ. Rũbaũ rũrũ ti rũkuĩre mũtharaba-inĩ, mahiga maya ti makuĩre mũtharaba-inĩ. Ona mĩgeka ĩno na twekĩra mĩgeka ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo nĩ atirĩrĩ bũrũri ithano. Atirĩrĩ bũrũri ithano nĩ yarĩtio ũhoro wa mĩgeka ĩriri, mĩgeka mĩthaka. Ũguo ndũgekĩrage nyũmba yaku mĩgeka mĩcong'i, tondũ nĩ maandĩko. Wathiĩ kũgũra gakapeti ũkagera gakapeti karĩa kega gathaka, ona kangĩ ũkinyĩte ũguo wĩ magũrũ kaigua nĩ karagwĩka masaji magũrũ, na kagĩa gĩko karuta ũkahũra, tigo tũrwaragia andũ homa na mĩgeka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrora akĩona itũũra rĩu nĩ rĩiyũrĩte mĩhianano, akĩigua ruo mũno ngoro, na akĩigua thĩna mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkuga amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 17, Atũmwo 17:17. Nĩ ũndũ wa ũguo makĩaranĩria na Ayahudi ona andũ arĩa meyamũrĩire Ngai.
me thunagogi, ningĩ makaranagĩria kĩng'ang'a-inĩ mũthenya o mũthenya na andũ arĩa mangĩonana nao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Paulo akĩruta wĩra mũritũ mũno wa kwaria na Ayahudi, na haha nĩho aragia na kĩama gĩetagwo kĩama kĩa Areopago. Kĩama kĩarĩ kĩritũ mũno na nĩtũgwĩciria ũhoro wakĩo, na tũmenye kana nĩ harĩ pati kĩa playĩte ya kwamba Jesu Kristo, na tũmenye nĩa Jesu interactĩte nao na marĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩu kĩa Areopago. Na mũndũ wa mbere warĩ wa kĩama kĩu arĩ mũndũ wetagwo Nicodemus, na gĩakoragwo gĩ kĩama kĩa athuri 14, na nĩkĩo gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Nicodemus athiĩ kwĩ Jesu ũtukũ. Na athiĩ kwĩ Jesu ũtukũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩũria ciũria iria endaga kũũria thĩinĩ wa Johana 3, na akĩrwo ũrĩa erirwo. No rĩrĩ, athire kwĩ Jesu ũtukũ nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩa andũ 14, na no kĩo gĩacirĩire Mwathani witũ kũmũraga. Nĩkĩo kĩama kĩa mũico gũikara thĩ nĩgetha kĩ-declare Jesu nĩ ekwambwo mũtĩ igũrũ na nĩ ekwambwo mũtĩ igũrũ. Mũndũ gwĩtwo Nicodemus thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩkĩ-rĩ, na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa na angĩ-rĩ, akoigaga atĩrĩrĩ, aririkanĩra rĩ kwĩ Jesu ũtukũ, na mũndũ ũyũ ndikuona ũndũ ekĩte mũũru. Ndarenda kuga nĩ ndĩrarĩ gwake hwaĩ na ndĩraringĩrwo kĩ? Nĩtũratwarana. Ndarenda kuga nĩ ndĩrarĩ gwake hwaĩ na ndĩraringĩrwo kĩama. Gatagatĩ-inĩ ga athuri acio maciragĩra thĩinĩ wa thunagogi-inĩ nĩgetha Jesu aneanwo, athĩnjĩri Ngai magĩtua cira. Mũndũ gwĩtwo Nicodemus, ũririkane arũgamĩrĩire athigari 100. Nĩ thigari ahoyagwo na nĩ thigari etagio nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa mũgomo. Ngai arotũteithia mũno. Akoigaga na tondũ mũramba mũthuri ũyũ ndirona ũndũ ekĩte, umũkania uge nĩ ndĩrarĩ gwake ũtukũ na ndĩrerwo no nginya njiarwo rĩngĩ na maĩ na roho. No nĩ tondũ wa kuohwo nĩ wĩra, na nĩkĩo wonaga ambunge aitũ na mangĩhakwo na milioni 2 matiaragia tondũ wa watho, ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Ona njumbe mangĩhakwo na ma MCA mahakwo matiaragia. Tũtingĩhĩtũkia no. Mũraga kũhĩtũkia nĩkĩ? Waririkana kabahaca ke mũhuko. Ti hĩndĩ andũ marutia kũhumbwo kanua na ihaki. Ti hĩndĩ andũ marutia gũkirio na mbeca. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga mũtikahumbwo kanua na kĩ? Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Akorwo nĩ ũhumbĩtwo kanua na ihaki nĩ thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ mũigua tha. Paulo akĩaria na Ayahudi, no nĩ Ayahudi na andũ arĩa othe meyamũrĩire Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na me thĩinĩ wa thunagogi makaranagĩria, makeranaga ũhoro kĩng'ang'a-inĩ. Ũguo nĩ mathondekaga nginya crusade hamwe nao, na nĩ maranagĩria wega, na nĩ monanaga wega, na makerana ũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩka nĩgetha monane na andũ aingĩ, nĩgetha mamaingĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. Tathikĩrĩria ũigue raidi ya 18, tondũ harĩa ndĩrenda tũkinye nĩho tũgũkinya, na nĩgetha ũnyite gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe. Thĩinĩ wa raini ya 18, atũmwo 17:18, nao arutani a ũũgĩ-rĩ, amwe a thiritũ ya Epikurio na angĩ a thiritũ ya Sitoiko magĩkĩmũkora. Nao amwe ao makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa mũhuhu ekwenda kuga atĩa? Amwe angĩ makiuga atĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũkano. Na moigaga ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahunjagia ũhoro wa Jesu na wa ũrĩa ariũkire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Epikurio nĩ ciama iria irarahũra maroho. Sitoiko nĩ ciama iria iracokia rũĩ mũkaro. Ndakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ũguo ti hĩndĩ cieka atĩa? Ti hĩndĩ cieka atĩa? Ti hĩndĩ cieka atĩa? Ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Kana Epikurio no ũmĩte kĩama kĩa mũhĩrĩga wanyu, tondũ nĩkĩo gĩkoragwo rĩngĩ na maũndũ maingĩ mũno
makwarahũra ngomi kana citoiko no ugite uria ukienda gugita we ni we kiama kiria gikurigicĩirie no cia hindi ĩno ya Paulo cietagwo guo. Mwathani arogocwo. Na andũ aya makĩaria na makĩmũkora, na amwe ao makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa mũhuhu ekwenda kuuga atĩa? Mũndũ ũyũ nĩ ndeto irĩkũ araria? Mũndũ ũyũ araria araheana rũgano rũrĩkũ? Amwe angĩ makiuga atĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũrahunjia, nĩ ta. Bwana asifiwe sana. Ũguo na matiramenya kĩ wega, nĩ ta mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũkano. Ciama ici ciarĩ na athuri a kanitha, ciarĩ na atumia a kanitha, na nĩo matũrĩte mena kĩgongona kĩamũrĩirwo ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Nĩo matũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngai ng'eni makĩhoyaga matekũmenya. Ũguo rĩrĩa maiguire kĩgongona kĩrĩa Paulo akuĩte kĩa ũriũkio wa Jesu Kristo, makiuga ũyũ nonga wa tũkanitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na haha twagĩthire na Arecho, nonga tũkanitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na haha Mũhuro, ti hĩndĩ twambĩrĩria kũhũthio tũkanitha tũtũ. Na reke ngwĩre tũrĩmaga kĩhinyio. Tũtũ tũkanitha tũhũthagio tũrĩma, na ndakwĩra atĩ ona tondũ matũhũthagia, arĩa ao magĩa ndaimono rĩ mamarehage gũkũ. Bwana asifiwe sana. Anake ao manyitwo nĩ ngoma thũku rĩ mamarehage kũ? Na ũndũ ũrĩa ũthekagia rĩ, ona ciana nginya ciarega thukuru cirehagwo kũ? Mũhoere twetĩkĩre kũrĩkia form 4. Na nĩ tũkanitha tũrĩa twa mũkano. Mwathani arogocwo. Na mokaga deliverance gũkũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo amwe angĩ makiuga nĩ ta mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũkano. Nĩ ta mũndũ wa tũkanitha tũtũ twa kĩroho tũtamenyekaga wega. Rĩu ta rĩu korwo nĩ ta ũmũthĩ gũtuĩke nĩ kũra describe ũhoro wa gĩthirĩ wa Waithĩra. Kamũndũ keho we gataraereweka. Mwathani arogocwo. Na gatingĩka atĩa? Gatingĩereweka. Ona tũmũndũ tũrĩa akoragwo natuo kanitha rĩ tũtihũragia ngiri. Mũndũ ũcio no arigithia andũ ũrĩa cabaibaga. Mwathani arogocwo. No ndũngĩerewa ona ndũngĩnyita. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na ndirĩ haha nĩ kũbatario nĩ hinya waku, tondũ hinya wa igũrũ nĩ ũnjiganĩte. Ndirĩ haha nĩ kũbatario nĩ ũũgĩ waku, tondũ Roho Mũtheru ndaremetwo nĩ wĩra wa gũthomithia na kũnduta na kũnjĩra ũrĩa batie nĩ gwĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ aya onao makiuga ũguo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Makiuga mũndũ ũcio nĩ wa tũkai tũtũ twakĩ. Ona nĩkĩo ũrona mandĩkĩte na small n. Na moigaga ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahunjagia ũhoro wa Jesu na wa ũrĩa ariũkire. Ũguo andũ aya matiendete Jesu marĩ amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Atĩ marĩ kĩ? Marĩ amena Kristo. Na makĩaria ũru mũno igũrũ rĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo, no ti Paulo marĩ na thĩna nake. Nĩ kĩgongona kĩrĩa akuĩte thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩkwenda mwako mũrũmu nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Tondũ nĩguo kumagara ũthiĩ matũũra kũngĩ ũgwĩtĩkĩrwo na kũngĩ ũkũregwo, kũngĩ ũkũiyũkio na kũngĩ ũgũthinĩkanio. Ũguo kĩgongona kĩrĩa kĩama na kĩrĩa Ngai arabatara nĩ hekalu ĩyo ya Ngai. Nayo ikare itheru na ikare ĩtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arogocwo. Ũguo Paulo nĩ akuĩte kĩgongona kĩa Ngai na nĩ akuĩte hinya wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ gĩthinĩkanagio ta kĩgongona. Nĩ ngũririkanaga mũthenya wa ũmũthĩ na ngera Ngai nĩ thengio. Gũtirĩ itũũra rĩarĩ arogia ingĩ ta rĩrĩ, na gũtirĩ itũũra rĩanateng'eria hunjia ta rĩrĩ. Na nĩ ndanaria na atongoria manakorwo itũũra rĩrĩ, ona hunjia manoka kũhingũra makanitha gũkũ. Na nĩ harĩ ũmwe wanjĩtire wa Kiambu, mũhunjia very prominent. Kijĩra mwana wakwa ndagũthaitha. Ndagũthaitha. Na akĩhĩta, na ndiũĩ kana kwĩhĩta nĩ kwega nĩ mũkũnjĩra, ehĩtire ũũ, ndagũtandũkĩra o nguo cia maitũ. Mũhunjia nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩhĩta ũguo? Ngĩkĩmwĩra nguo cia nyũkwa angĩkorwo ciĩna gĩko rĩ, thakame ya Jesu Kristo.
ndiĩ ciatanduka ithi titandukagwo nĩ gĩko. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo anjĩrire. Akĩnjĩra nĩgetha wĩtĩkie ndĩ serious. Akĩnjĩra tiga gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha Njetha-inĩ. Nĩ tũgũkũruce wĩ mwanake mũnyinyi na nĩ tũkwendete. Ngĩmwĩra wa mbere gũkua niĩ ndikuaga. Mami witũ na mũtigathikĩrĩrie mũno nĩ anyuaga kanini. Ona baba witũ nĩ ang'ũrithagia. Na korwo ndarĩ wa kũrutwo ingĩarutirwo ndĩrĩ o nda ya Waithĩra. Tondũ mũndũ ũrakinyua gacohi no menya ndarĩ ũndũ atangĩka. Na ndiũĩ kana nĩ ageretie tondũ haha nĩ nyonaga ta handũ ndĩ mũthece. Nĩ na ndĩka mũtwe kangĩ. Toko nĩ ngĩhihinywo nyume. Bwana asifiwe sana. Na nĩko gakoragwo gakuĩte hakiri. Ngĩmwĩra ndigũkua. Nĩ ngũtũũra muoyo. Na ngĩmwĩra niĩ ti niĩ ndĩtũmĩte Njetha-inĩ. Na ngĩmwĩra nĩ ngũtoria mwĩroreire. Tondũ niĩ ndiathiĩ kũhingũra kanitha. Ndathiĩ gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Akĩnjĩra ndũngĩtoria. Mũrũ wa ithe witũ ndũkũnina mĩaka ĩno. Wakĩria mĩaka 2.5 ugoka ngũgũrĩre nyama. Ngĩmwĩra ndĩ mũhũnu. Ũguo na nyama ndigoka gwĩka atĩa? Rwarĩ rũgano rwĩho. Na nĩ mokĩte gũkũ makaingatithio nĩ arogia gũkũ na Mwathani arogocwo mũno. Na tikuga atĩ onakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩtigereire nĩ kĩgereire. Gũkũ twanoka tũkamba kũhĩha mai ma atumia akũrũ na athuri akũrũ. Ngamaigo harĩa bara. Niĩ ndirĩ thĩna. We ũkome wame warĩkia nĩ haku. Nĩ nguoya na andware harĩa bara. As long as kĩrĩa ũrenda gũthatia gĩtingĩthata. Na hinya wa Ngai nĩ wonekanaga ũngĩrũgama na mana roho. Ndirĩ kĩndũ itagereirio thĩinĩ wakĩo nĩ andũ a itũũra rĩa Njetha-inĩ. Nĩ kũrĩ wĩ haha rũgongo woigĩte kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩnina mwaka. Ngĩmwĩra tũgĩ-celebrate first anniversary. Ũgakorwo ũtarĩ gũkũ na ũgakorwo ũkomete thibitarĩ. Wona ndarĩkia tondũ nĩwe ũtarenda celebration rĩ nĩ ũkaheo rũtha Monday. Noguo gwaikarire. Okire kũhonokera gũkũ akiuga Ngai niĩ mĩanĩrĩre yothe twamĩcinĩire haha hĩndĩ ĩyo tũtiakĩte haha na ndĩahĩaga. Na ndũkanone kĩndũ kĩruta gũcina tũnya tũtarahĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Paulo akĩarĩrĩrwo na agĩũkĩrĩrwo mũno na akĩorotwo mũno nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Epikurio, kĩama gĩkĩ gĩa Stoiko, na makiuga mũndũ arahunjia ngai cia mũkano. Tũraigua tarahunjia ũhoro wa Jesũ. Ti hĩndĩ Jesũ ambĩrĩria kũregwo na ti hĩndĩ Jesũ ambĩrĩria gũkarario. No ithuĩ tũtirĩ arĩa marakararia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ na wa ũrĩa ariũkire. Rĩu tondũ kĩama gĩkĩ twarĩ twa matũũra. Twa macinani. Makĩmenya nĩ mekũnyita Paulo mamũtware kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩnene. Gĩa athuri arĩa atongu. Na ndũrona kĩndũ kĩruta gũcirithio nĩ andũ atongu gũgũkĩra. Na andũ mena power gũgũkĩra. Na andũ mena hinya gũgũkĩra. Na magĩthiĩ gũgũcirithia rĩ we warũgamia baithikiri hau. Nao marũgamia makari manene hau. Kwĩ hĩndĩ ndacirithĩtio kanitha-inĩ wa Dodora harĩa phase 3. Na rita rĩu rĩa mũico gũcirithio ndahetwo marũa 20. Macio marĩ ma 21 ma kũingatwo kanitha. Ona ni ndiathiaga. Nanga no ũtuĩke subua. No ihinda rĩtakinyĩte rĩa gũthiĩ ndũngĩka atĩa? Ndũrĩ kuo ndũngĩthiĩ. Na nĩ ndirikanaga marũa macio ndamanyitire ngĩmera ndigũthoma marũa maya manyu. Ona ndanogio nĩ marũa manyu no tarũthĩrĩriai. Nĩ ndatarũranga marũa maya maitho-inĩ manyu. Noguo nĩguo ndagĩra indo cianyu gĩtĩo. Ũguo nĩguo ndagĩra ũtongoria ũmwe naguo wa kanitha gĩtĩo. Na nginya ona mĩĩrĩ yanyu nĩ ndamĩagĩra gĩtĩo. No ũmwe tu ũtũũraga. Ũrĩa wokire ũtukũ ta Nikodemu akĩngora Zimamani hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Zimamani. Akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ ciugo iria waririe rĩ ithuĩ na tũkwĩrĩtwo nĩ ng'ania niĩ ndekera. Rĩu hau wĩtagia igongona ũrĩa ũkwenda ndegwa 2.5. Tondũ nĩ ndĩrakwĩrĩte ũtũrĩke. Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria na nĩ atũũraga muoyo na ikaraga o itũũra rĩa Membure.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Paulo akĩnyitwo, tuthomera-inĩ ya 19, agĩtwarwo gwĩ kĩama kĩnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17:19, magĩkĩmũnyita makĩmũtwara mbere ya kĩama kĩa Areopago, makĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana rĩ, twakĩhota kũũmenya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Raini ya 20, tondũ rĩrĩ nĩ kũigua tũkũiguaga ũkĩaria maũndũ mamwe mageni, tũgakĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ macio matariĩ. Raini ya 21, na rĩrĩ andũ othe a Athene ona arĩa marĩ ageni kuo matirĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga o gũtinda matindaga mĩthenya yothe makĩheana ũhoro wa maũndũ mageni, ona makaigua makĩheanwo. Nake Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni? Nĩoima revo-inĩ ya gũcirithio nĩ twama twa mzee wa kijiji, nĩoima revo-inĩ ya gũcirithio nĩ twama twa thuria mĩta na nyumba 10. Rĩu nĩ atwarwo kĩama-inĩ gĩa thuria nene, kĩama kĩnene kĩa Areopago. Makĩmwĩra nĩ tũiguĩte ngumo yaku mũrũ wa ithe witũ Paulo, na nĩ tũiguĩte ũkĩrutana, no twende kũmenya, tondũ nĩ kũigua tũiguaga ũkĩaria maũndũ mamwe mageni mũno, maũndũ mamwe me hitho-inĩ mũno, tũgakĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ macio matariĩ. Kana kau nĩ kongithio na karorwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue thĩna kuongithĩria mwana kanitha, ndũkanone tarĩ thoni. Bwana asifiwe sana, tondũ mwana nĩ mwana na ĩyo nĩ haki yake. Makĩmwĩra no twende kũmenya maũndũ maya, na no twende kũigua waragia maũndũ maya atĩa, no mamenyaga atĩa, tondũ maũndũ mamwe nĩ mageni. Na tũkenda mũno mũno kũmenya ta kĩama kĩa Areopago maũndũ macio ũrĩa matariĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Paulo nĩ wĩkĩte ũndũ mũritũ mũno wa gũtũma itũũra rĩothe rĩa Athene, Athens, ona arĩa mokĩte kuo gũtũcerera marĩ ageni, gũtirĩ ũndũ mekaga tiga gũtinda makumĩte thutha makĩigua ũhoro wa maũndũ mageni. Ngũririkanaga rĩrĩa Ngai ekũheaga kiugo gĩkĩ, he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũregage kũrehe Monday prayers Saturday nĩkĩ? Mũkarehe Friday ihinda rĩa wĩra. Andũ mariumaga kũ? Githĩ ti kũremia mũkũremia andũ matige mawĩra? Githĩ ti gũthũkia mũgũthũkia mĩciĩ ya andũ? Mũregaga andũ moke rĩrĩa mena athuri ao nĩkĩ? Ngĩrigwo karĩa atumia atheri mokaga mahoya. Agĩkĩhe advice. Ngĩmwĩra advice icio nĩ njega, no wambĩrĩria kanitha yaku ũgacihũthĩra. Nĩ wega ũcige ciĩ stoko, tondũ ndona wĩna ũgĩ. Rĩu niĩ na ũrimũ wakwa kana na harĩa Ngai anginyĩtie, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie. Noguo nĩguo ndamwĩrire. Ngĩmwĩra nĩ ndaigua wĩna ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na tondũ nĩ ũnjĩraga na no wendaga gũkambia kanitha-rĩ, ũka-apply maũndũ macio hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mbara ikĩritũhĩra mũndũ ũgwĩtwo Paulo, na rĩu nĩ akinyĩrĩrwo nĩ level ya gũkorwo agĩcirithio nĩ kĩama kĩa Areopago. Makĩmwĩra ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana rĩ, no tũhote kũũmenya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tondũ rĩrĩ nĩ kũigua tũkũiguaga ũkĩaria maũndũ mamwe mageni, tũgakĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ macio matariĩ. Atĩ ona ithuĩ no twende kũmenya. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe mũtongu mũno thĩinĩ wa Kiambu County, na nĩ mũrata witũ mũno. Mũthenya ũmwe nĩ atũ-approachire, na akĩ-approach our mom, Reverend Rachel. Akĩmwĩra na rĩu-rĩ, nĩ ngwenda ũkage gwakwa ũgeka ciana ciakwa tuition
ya CRE twĩ hamwe na nyina wacio, na mwarie na bishop nĩ ndĩkĩraga ngari maguta, ngĩmwĩra mũndũ ũcio nĩ roho wa waganu wa gũtonya, ũcio nĩ roho wa ũru wa gũtonya, thiĩ ũrutwo kwanyu kanitha, twara ciana kĩrĩra tondũ wĩ wa kĩrĩra kana kĩrathi, mathi marutwo ũhoro wa Ngai kũu. Kwĩ oba ingĩ ũheagwo na nĩ twarĩhagwo wega, tondũ o kana kiumia nĩ twarĩhagwo 30,000 na twana tũtatũ, icio ti 90,000. 90,000 haiya ciarĩ mbeca nyingĩ, kana nĩkĩo tũraremwo nĩ kũrĩha bills ihinda rĩrĩ, tũngĩoire mbeca icio tũngĩrĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Yarĩ oba. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ aini manaheo oba nĩ atongoria, nĩgetha ma-delete message iria ciĩ nyĩmbo-inĩ ciao. Kũrĩ andũ manaheo oba magetwo kwao mĩciĩ mathiĩ nĩgetha mainĩre anene. Ona ithuĩ nĩ twahetwo oba ya tuition, amĩtire ũguo, gũthiĩ gũthomithia ciana ũhoro wa Ngai, na nĩ twarĩhagwo wega. Ngai nĩ thengio, tondũ hĩndĩ ĩyo twaheagwo oba ĩyo, mbeca icio nĩ ciabataranĩtie mũno, tondũ ngwĩciria ona tũtiagitĩte kanitha ũyũ ũkarĩka. Nĩ kũrĩ oba ciũkaga cia ngoma mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, nĩgetha ithogothe ngoro yaku na ithogothe meciria maku. Na twatũngana mũthuri ũcio no aririkanaga, na tondũ ndanyitire ũrĩa ndamwĩrire, aja no njatagĩrĩra rĩrĩa mũkambĩrĩria. Ona ndamenyaga nĩ mweherire ũhoro-inĩ ũrĩkũ, ũhoro-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia na tũtigithũkanie na andũ a mĩthemba ĩno, andũ maragĩra Ngai gĩtĩo na andũ maragĩra kanitha wa Ngai gĩtĩo. Andũ aya a thene makiuga maũndũ ta macio matirĩ mekĩka, gũtindaga mĩthenya yothe mũkĩheana ũhoro wa maũndũ mageni, na andũ a thene nao makaigua maũndũ macio makĩheanwo, ũguo nĩ mathiaga gũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ Paulo ũrathomerwo. No rĩrĩ, ndungata ya Ngai tondũ ĩkuĩte kĩgongona kĩa Ngai, tondũ akuĩte muoyo, tondũ akuĩte ũhonokio, nĩguo akuithĩtio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Paulo akĩrũgama gatagatĩ. Akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Tarekei tũthikĩrĩrie ũrĩa merire. Athuri aya a Athene, maũndũ-inĩ mothe rĩ, nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia maũndũ ma ũndini. Nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia maũndũ ma ũndini. Line ya 23, nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo, nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ. Na kwanja gĩkandĩkwo na capital letter, kana yaku ndĩandĩkĩtwo na capital letter? Yandĩkĩtwo nacio. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo, ta thomai njigue. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya rĩ, nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩũĩyo, no athuri aya Athene matiataũkagwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa Paulo ahunjagia ũhoro wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 24, Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo, akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ rĩ, ta thikĩrĩria ũigue, ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũũraga hekarũ-inĩ ici. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 25. Ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ, ta atũire agĩte kĩndũ, kuona atĩ we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo, ona hinya wa kũheha ona indo ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
nake niwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo matũũre kũndũ guothe gũkũ thĩ. Arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathĩrĩirwo ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra, nĩgetha marongoragie Ngai makĩhambatagĩria marore kana hihi mahota kũmuona ona atakĩrĩ haraya na mũndũ ona ũmwe witũ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai ndarĩ haraya nawe. Mwĩre na hinya. Ngai ndarĩ haraya na mũndũ ũmwe witũ, nĩgũkorwo nĩ thĩinĩ wake we ũtũũraga muoyo, na tũkagĩa na hinya wa gwĩtwara na wa gũikaraga tũrĩ oho, o ta ũrĩa andĩki amwe anyu a nyĩmbo nao moigĩte atĩrĩ, tondũ ona ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 29, gwagĩtuĩka atĩ tũrĩ a rũciaro rwa Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ũngai wake ũhanaine na indo cia thahabu. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Kana cia fedha ona kana cia ihiga iria ithondeketwo nĩ andũ na ũũgĩ wao, ona kana mũhianĩre o ũrĩa andũ megeragĩria ihana taguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcokere raini ya 29 na uge thutha wakwa. Gwagĩtuĩka atĩ tũrĩ a rũciaro rwa Ngai ugai na hinya. Gwagĩtuĩka atĩ tũrĩ a rũciaro rwa Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ũngai wake ũhanaine na indo cia thahabu kana cia fedha ona kana cia ihiga iria ithondeketwo nĩ andũ na ũũgĩ wao, ona kana mũhianĩre o ũrĩa andũ megeragĩria ihana taguo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maneciria kĩgongona kĩa Ngai gĩakagwo na thahabu. Andũ aingĩ maneciria kũgemia hekalu ya Ngai na thahabu nĩkuo gũkinya. Bwana asifiwe sana. Ũngai wa Ngai ũrĩa twendete na ũndũire wa Ngai witũ ndũngĩhananio na thahabu, ndũngĩhananio na fedha, ndũngĩhananio na indo cia mũhuro wa riũa, ndũngĩhananio na mahiga marĩa megoro mũno. Tareke ngwĩre, thahabu na fedha na mahiga macio megoro nĩ itĩĩtwo mũno, no Ngai atĩĩte mũndũ ũrĩa arutĩire wĩra na moko make. Ngai ndangĩbario thahabu kana fedha age kũbario mũndũ ũrĩa watũmire mũndũ oime igũrũ, mũrũ wa mũndũ oime igũrũ oke gũkũ thĩ akue nĩ tondũ witũ. Thakame ya Jesu Kristo tondũ nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, ndiaitĩkire nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, yaitĩkire nĩ tondũ waku we kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Thakame ya Jesu Kristo tondũ yaitĩkire, ndiaitĩkire nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, yaitĩkire nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma Ngai. Na we nĩwe Ngai abatarĩte, na nĩkĩo maandĩko matwĩra we ndatũũraga hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Hekalu ici nĩ irũagĩrwo, hekalu ici nĩ citanagĩrwo thakame, hekalu ici nĩ ciaragĩrio ũũru, hekalu ici nĩ ihoyagĩrwo kura, hekalu ici athĩnjĩri Ngai na atongoria no mahenanagĩria kuo. Ngai akĩona ndangĩiganĩra hekalu-inĩ ya mũndũ, tondũ hekalu ĩrĩa yakĩtwo nĩkuo Jesu Kristo mũriũ endeirio, na mbeca cia kũmũgũra ciarutirwo thĩinĩ wa hekalu mathandũkũ-inĩ ma sadaka. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Judasi acokia fedha ĩyo, maandĩko moigaga ona athĩnjĩri Ngai matiamĩamũkĩrire tondũ nĩ mamenyire nĩ mbeca cia thakame.
athire agicihurunja na cihurunja kiugo kia Ngai gitwiraga maciungania matiacituranĩire na ithandũkũ rĩrĩ rona haha. Ithandũkũ rĩrĩ rona haha nĩ maandĩko, makĩrega gũcituranĩra na ithandũkũ rĩrĩ, makiuga megũthiĩ kũgũra gĩthaka gĩa thakame gĩa gũthikaga ageni. Ageni makĩgũrĩrwo kaburi na mbeca iria Jesu Kristo endetio. Ũguo nĩguo kiugo kia Ngai kiugaga. Ngai agĩthenga thĩinĩ wa hekarũ tondũ nĩkuo mũriũ enderio. Kĩgongona gĩgĩtigara o kĩrĩa gĩokĩte gũkũrwo ũkombo-inĩ wa mehia, na nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Na we nĩwe mũndũ ũcio wakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. We nĩwe mũndũ ũcio wateithĩkire nĩ tondũ wa thakame. We nĩwe mũndũ ũcio wagũrirwo goro mũno nĩgetha wĩra wa Ngai ũhinge na wĩra wa Ngai ũhũthe, ũgĩkuĩrwo mũtharaba-inĩ na igongona rĩkĩrutwo na rĩkĩrutĩka nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Tareke ngwĩre laini ya 30 ũrĩa ĩroiga. Ira ndũrĩ ũndũ ũroĩ, ona iyo ndũrĩ ũndũ wo, kana harĩ ũndũ woĩ. Rekei tũtue tũtio, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, namo thĩinĩ wa laini ya 30, namo mahinda marĩa andũ matũire matoĩ maũndũ macio Ngai ndaigana kũmoria, ĩndĩ rĩu nĩ gwatha athaga andũ othe a kũndũ guothe atĩ merire. Mwathani arogocwo. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo nĩ gwathwo ũrathwo, ona ti gũthaithwo ũrathaithwo, atĩ wĩrire mawĩhia na mawaganu maku na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu nĩ gũtua atuĩte mũthenya ũrĩa agatuĩra andũ ciira na kĩhoto arĩa matũire gũkũ thĩ guothe, na ũndũ wa mũndũ ũrĩa athurĩte, na nĩ amenyithĩtie andũ othe atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ ũrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 32, na rĩrĩ maigua ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ-rĩ, andũ amwe magĩthekerera ũndũ ũcio. Tondũ by the way nĩ wonekaga tarĩ ũhoro wa ũrimũ, ũhoro wa mũtharaba. Ũhoro wa wĩra wa Ngai wonekaga tarĩ ũhoro wa kĩ? Wonekaga tarĩ ũhoro wa kĩ? Ti hĩndĩ andũ a Ngai marutia gũthekererwo. Atĩ maigua ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ-rĩ, andũ amwe magĩthekerera ũndũ ũcio, no amwe angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tũrĩcoka gũkũigua ũhoro-inĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ harĩa ũthiaga wahunjĩrio ũkera mũndũ reke nyambe thiĩ ndĩci, reke nyambe njĩke atĩa. Onao makĩmwĩra Paũlũ, nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ maragĩria. Paũlũ, nĩ twakũigua. No ũhoro ũcio kwenda mũndũ mũhũnu. Ũhoro ũcio nĩ ũkwenda mũndũ awĩcirie rĩngĩ. Nĩ tũgũka rĩngĩ gũgũthikĩrĩria. Ndinanyita ũndũ ona ũrĩkũ. Reke nyambe thiĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũrĩcoka gũkũigua ũhoro-inĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo noguo Paũlũ atiganire nao. No andũ amwe mathire thiritũ nake magĩtĩkia. Tera ũcio mũriganĩtie magĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Magĩtĩkia. Na metĩkia, maandĩko makoiga na thĩinĩ wao nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Dionusio, mũthuri wa kĩama kĩa Areopago, na mũtumia wake etagwo Damari, ona amwe angĩ hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũgũkũra, kĩgongona gĩgũkũra ũkombo-inĩ mũnene. Nĩ kũrĩ andũ kĩgongona kĩa Ngai gĩgũkũra mehia-inĩ maritũ. Nĩ kũrĩ andũ mategwĩtĩkio nĩ mahonoka, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ nĩ gĩkĩre hinya nĩ mwene kĩo, nĩ gĩkĩre hinya nĩ mwene ũhoti, na kĩna ũũgĩ wa kwarĩria andũ aingĩ, kĩna ũũgĩ wa kũrutana ũhoro wa Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ mekũhonoka. Ta rĩu gwitũ family-inĩ itũ, kũrĩ amayanko wokĩte gũkũ na gĩtigagũra itĩ nyingĩ we, nĩ wana gũkũ Laikipia na hau Mũrenge, nĩ mwaigua
aheania mohoro niwe urari chairman munene wa kiama gĩa kwarahũra ngomi thĩinĩ wa Laikipia East, chairman, national chairman. Na ndamwĩraga mama nĩ wokire no kĩhanda indo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, Ngai no agagũkũra. Atua mata mũriũ ko kũhonokithia kĩa hinya niĩ ndingĩhono. Arahũrire thimũ na oi gĩaku nĩ kĩahinga mwathani, niĩ ngerithĩtio rũgendo rũraihu itarĩ iratũ nĩ Ngai. Ndĩrathiĩ gũkoma ngona mũraika wa Ngai na rũhiũ. Ndĩrakũhe ũhoro wa my Lil and Co. Gwitũ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Gwitũ mũciĩ family-inĩ itũ. Tarĩu mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ngarama wa Karano ũrĩa ũhũraga Jesu Kristo direct nĩ my first cousin. Mũhunjia ũrĩa ũĩkaine mũno nĩ Gĩthirĩ. Mama witũ nake no aigua no wakwarahũra kĩ? He kĩndũ gũtakĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyita andũ a Ngai. Ũguo rĩ nĩ okire gũkũ na my cousins na tũkĩhoya mũno mũthenya ũcio, na akĩnjĩra wĩkĩre kĩbaũ harĩa kĩarethagĩre andũ njĩra, na akĩgũra itĩ 30. Ngĩmwĩra ici igũtũra ikwaragĩrĩria. Akĩnjĩra ai harambĩ njĩkĩte nyingĩ kanitha na nĩ niĩ hoyaga mbeca na nĩma we nĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na itherĩ marĩ thĩinĩ wa mbara-inĩ ya Bama na mũndũ gwĩtwo Kenyatta. Mayan kwacio mathomete na Uhuru. Ũguo family ĩyo nona nĩ family ĩngĩgĩkorwo ĩna kaũndũ, Nyahururu yothe nĩ ta yao. No ũngĩerire Mayan kũhoro wa Jesu Kristo, na tondũ arĩ mũru ũguo, tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie nginya nĩ ahotaga kũiya ng'ombe na agatwara gĩthĩnjĩro. Mayan ko Ngai agũteithie na agathĩnja ng'ombe ciene. Gwitũ kwĩ indo cio ũgĩ ũcio wa kũhunjia wawona wĩ ũgĩ wa kũhunjia ũkamenya no kũrĩ ũgĩ wa ũici. Mwathani arogocwo tondũ githĩ thakame ti ĩmwe, no Ngai agatũhurunja ĩmwe karorio mwena ũyũ na ke Saitani agakĩhuria ke. No ihinda rĩa kũhonoka rĩa kinya andũ no marahonoka. Anjĩrire gĩaku nĩ kĩahinga mũriũ. Ona ndandengũraga anjĩtaga mũriũ gĩaku nĩ kĩahinga. Ũhonokio wa Jesu Kristo ngĩrigwo nĩ mama ũraria kana nĩ. Ngĩigua ũhonokio wa Jesu Kristo ngĩũkĩra ndore thimũ kĩ haiya nĩguo Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro ya Anko. Ũraria na Bishop ndĩrakwĩra nĩ mama guo mũriũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ndũretĩkia. Ndabacirwo kũhũra ngari ũtukũ mwakithi kĩekĩre ũira, tondũ ũcio ahonokete na nĩwe chairman wa gĩkundi kĩu gĩothe na tarĩ ũndũ atekĩte. No Ngai amũhonokia arĩ age-inĩ ya 65 na Ngai amũkũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri a ciama ici Ngai nĩ akũraga kĩ? Nĩ akũraga andũ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Rĩu na nditaraga maũndũ maingĩ, ndaraga itĩ iria agũrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩokire na akĩgũra itĩ na agĩcoka akĩingĩra na haha wabici akĩndigĩra mbeca cia nyama, na akĩaria nĩ anjĩra no menye rĩu we ndingĩgwĩthũĩra mũkonyo ona ndĩ mama guo tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twĩ ndũgũ nao tondũ nĩ aitũ ndĩmate. Kĩrĩa njĩkaga nĩ magongona ma ũitathia. Ta rĩu marĩ narĩo Saturday matindire hau. Nĩ ũroka? Aca. Ũcio ũngĩ nĩ arahonokire? Aca. Bwana asifiwe. Ndithiaga na ndinyitanagĩra nao na nĩ moĩ ũguo. Rĩu Mayan kwanjũririe atĩ rĩu nĩ ũgũka mũciĩ. Ngĩmwĩra ona ndĩ njĩra njũkĩte nginya na maguta matheru. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ haiya my auntie akuire akĩingatithia hunjia kũmũthikana. Nĩ ndathikire my auntie na thuri acio othe nĩ mokĩte hakuhĩ Kenya ng'ima na gũtiahunjagia ũhoro wa Jesu Kristo kũu, na nĩ niĩ ndĩrathikana na ndamerĩte nũ ũroka tondũ nĩ amenyaga ndĩ wa tũkarari no ndĩ mũkararia. No rĩrĩa ndarũgamire ogo nĩ mũiguaga Laikipia mũhunjia wahoire andũ magĩkoma mathiko magima. Athuri acio makomire toro na ithii ciao. Ngĩrĩkia gũthikana magĩũkĩra rĩ ndarĩ Nyahururu niĩ ngĩthiĩ mũtungatĩri ũcio tũhĩngĩcirie atĩa. Nderire Ngai we ũharũrũkagia toro na kũhurũka.
ureke andũ aya mambe macũnge itĩ-inĩ na macũnga na makang'orota Ngai nĩ ekaga andũ a Ngai. Ngĩrĩkia gũthika mayand tondũ ndingĩamũtiganĩirie. Magongona ma maruga nĩmo Biblia ĩtanjĩtĩkĩrĩtie, no mũciĩ wĩkĩrĩro Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩa. Ũguo niĩ hũthagĩra maandĩko maũndũ-inĩ mothe na gũgĩkomwo biũ. Ngĩthika mayandi wega, akĩnjĩra nĩ weka wega na nĩ ahunjia aingatire. Ngĩmwĩra aya waingata ndiamũhithire, ũgatigagwo nao ũkĩhinga kanitha. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũhingũraga kanitha tene na akahinga. Anjĩra ũi Mwathani, ona ndĩmeraga marehe iratũ ndĩmahurire tondũ ihinda rĩa kũhonokio rĩakinya nĩ rĩakinya. Ndĩrakũhe ũhoro wa mũciĩ witũ na nyendaga kwaria ũhoro wakuo, nĩgetha rĩrĩa angĩũka haha ngwĩre wona ndeka ũguo mũthuri mũraihu, ũkamenya nĩwe wakũrirwo kuma ikundi-inĩ ici cia Eliopago. Bwana asifiwe sana. Tondũ onake rĩ nĩokire na akĩhanda indo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo Ngai ndangĩagire kũmũkũ. Onokorwo ũndũ ũcio nĩ wateki mĩaka mĩingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo na akĩrehe gũkũ tũtiagĩkorogete nĩ tene. Nĩokire na akĩnyitĩrĩra mwana wa mwarĩ wa nyina, akiuga nĩ ngũkũnyita ona itarĩ wanyu, ndingĩreka ũthĩnĩke. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiakĩregaga ona kĩ watungataga na andũ arĩa wĩna. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ wĩra wa Ngai ũritũhaga, we ũkamũkĩra o kĩrĩa wona. No kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga andũ makagimara, na nĩkĩo ũiguaga nyongi nĩ gimaraga, na yagimara ndĩcokaga gwĩtwo mwana hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo ciama-inĩ ici kũringana na kĩgongona kĩrĩa Ngai arahanda thĩinĩ witũ, andũ nĩ mekũhonoka, andũ nĩ megũkũrwo na andũ nĩ mekuma waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ona ũngĩingĩra mitandao-inĩ ũsearch Ngarama wa Karano na mũrenge inyuĩ hau, mwaigua nĩ ũkũmuona ũkamenya nĩ cousin wa bishop na twĩ ndũgũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ ndũgũ. No kĩama-inĩ kĩrĩa rĩma tũngĩtĩkia. Na mamu wao nĩwe mabuatanĩte na maimamu. Maimamu nĩwe warĩ last born, mamu wao nĩwe warĩ second kuma na thutha, na Ngai agatigwo arĩ okĩ. Bwana asifiwe sana. Kana kwanyu gũticiarĩtwo andũ ũru, mũciarĩtwo andũ ega. Nĩ wega kũmenyaga famĩlĩ yanyu ũrĩa ĩhana, na gwitũ nginya na mĩici nĩ Ngai ũhonoketie kĩ andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Kũrũgama kwa Paũlũ gũgĩtũma nginya andũ a ciama ici macenjie na magarũrũke. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwakwo mwako wa kĩgongona kĩega na kĩrũmu. Ndũkegũmĩre na ndũgathiĩ kũruta magongona matagĩrĩire hamwe nao. Ndũkae kũnyitana na ciama ici tondũ we kĩgongona gĩaku nĩ tofauti. Nĩ gĩkũgarũra mĩoyo ya andũ aingĩ, nĩ gĩkũgarũra meciria ma andũ aingĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũgũtũma thĩ ĩno yothe ĩinaine na ĩmake. Tondũ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ahoi othe a mĩhianano thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ marĩriragĩria kwenda kũmenya maũndũ maya ũrutaga kũ. Marĩ o hau magoka makanyitwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akamabacania thĩ. Niĩ nĩ ndathekereire mayanko tondũ anjĩrire atĩ rĩmwe aiguĩtwo arũgamĩrĩre ũrĩrĩ na mũgambo wa Ngai ta wĩtigĩre, atĩ akĩigua erwo ũkĩra oya kanjũ ĩrĩa, oya rĩthũ rĩrĩa makĩhotoraga, ũtarũrange, oya kanya gaka kagũthithie thĩ. Nĩ niĩ Ngai waku ũrakwarĩria. Ageria gwetha Ngai ũcio no ngarakĩmuona. Akĩambĩrĩria kũmwĩra we Ngai wa Kĩrĩnyaga, akĩrwo horera. Etirwo kahora, angĩgũtarĩrio na rindaga ngĩtheka. Mwathani arogocwo. Mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ cama ũkĩũthikĩrĩria. Tondũ Ngai nĩ arahonokania na Ngai nĩ ahonokanagia, nĩ ahonokagia andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo. Mbeũ yothe wanahanda wĩra-inĩ wa Ngai ĩrĩ njega no igakwarĩrĩria. No igakwarĩrĩria.
na no igagũtetera. Kĩndũ gĩothe waneka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kana wekire hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru kana hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, ihinda rĩa kĩo nĩ ikinyu gĩkwarĩrĩrie. Mwĩto wa Ngai tũgwĩtana rĩu ona ti na makurusedi, tondũ makurusedi marĩa marekwo kuo nĩ ma deliverance. Nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩthondekwo wagerera handũ andũ magakiuma thutha. Njika nĩ mũranyita? Gĩthondeketwo nĩ Ngai na gĩturĩtwo nĩ Ngai, andũ makenda gũgũthikĩrĩria, andũ makenda gũkwenda. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, Ngai agoka na ageka ũndũ mwega, na Ngai agoka na akahonokania. Ũguo kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ nĩkĩo kĩrohorana, tondũ nĩkĩo gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩkĩo gĩthambĩtio na gĩgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Theophilus, mũrata wa Ngai nĩ ithuĩ, no mĩako ĩno ndĩngĩhonokia andũ, mbaũ ici itingĩhonokia andũ, ona ndingĩrũgama haha hunjĩrie mbaũ ici. Kwĩ hĩndĩ twahunjagĩria itĩ, Ngai akĩrehirie andũ a kwarĩria, na itĩ ici tondũ itiĩtũmwo rĩ, rĩu we nĩwe ũgũtũmwo, na we nĩwe ũthagathagĩtwo, tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa Ngai, na we nĩwe Ngai atuĩte ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Nĩ ndoririe maandĩko macio mehanangĩrwo me thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20, na nĩ njũĩ ihinda no rĩgũkinya na tũmahutie, nĩgetha tũigue tũrenda gũtuĩka kĩgongona mũthemba ũrĩkũ, tondũ nĩ wega kũmenya kĩgongona kĩrĩa ũrenda gũtuĩka, na wamenya na wataũkwo, Ngai witũ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra hinya, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Mũtikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩhoe na twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ngai we wamũranaga, na Ngai we ũtheragia mĩĩrĩ ĩno itũ na ũkamĩtua hekarũ yaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twatuĩka igongona ciaku iria irathiĩ na magũrũ. Nĩ ũgũtũhonokia, nĩ ũkũhonokia andũ aingĩ, na nĩ ũgũkũũra andũ arĩa manyitanĩte marĩ ikundi nĩgetha mokĩrĩre wĩra waku. Kũrĩa guothe tũgũcera nĩ ũgwĩka maũndũ mega, tondũ nawe kũrĩa waceraga watigaga weka maũndũ mega. Kĩgongona gĩkĩ Jehova kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩamũrĩire Ngai mũtũũra muoyo, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Ruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, na arĩa ũtuĩte itugĩ njega cia wĩra ũyũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya nĩ itugĩ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mbeca ciao nĩ itugĩ, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marĩ kuo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, paybill namba-inĩ, ona namba-inĩ ciakwa cia thimũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtue kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Tũhunjie kiugo gĩaku, twambararie ũnene waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno yothe, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma mahonoke na magarũrũke, na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, na ithuĩ ngerenwa itũ igeme na ĩthakare mũno. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra mathaa maya nĩwe ũratwamũrĩire na nĩwe ũtũhete mo. Reke tũgũteithie mathaa-inĩ maya, reke tũgũteithie wĩra-inĩ ũyũ, reke tũgũteithie ũtungata-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũhũthĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũtũhũthĩria wĩra ũyũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa kũrekereria hinya wa finance, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra kũrekereria hinya wa Roho Mũtheru na ũũgĩ wa Roho Mũtheru na ũmenyo na ũtaũku igũrũ rĩa andũ aku. Ngai wĩgocithie na bũrũri witũ kũgerera rũciaro-inĩ rũrĩa ũtũhete. Ciana citũ, cianake na cia airĩtu,
ndĩcigĩte moko-inĩ maku. Ngai mamenyerere, Ngai marĩithie, Ngai matungatĩre. Magongona marutĩtwo igũrũ rĩa ciana ici nĩ twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ĩretio ciana, ciana citũ itigũkua na itigũita thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarega na mĩoyo ya ayuthi aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana nyinyi. Aya ti mĩkora ona metwo mĩkora. Aya ti mĩici ona metwo mĩici. Haha hatirĩ aici, haha hatirĩ mĩkora, haha hatirĩ athĩni. Aya nĩ andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, aya nĩ andũ mena kĩhoto kĩao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha na ndamatheria thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia Ngai witũ nĩ ũkũmahotanĩra. Tũgĩtũngana mũthenya wa Friday twĩ moko-inĩ maku, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Arĩa mathũkagia andũ ngoro na arĩa mathũkagia andũ meciria, makĩmera matige gũka mahoya ma Monday, twamaiga moko-inĩ maku. Wigocithie na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, na ũrĩwe mbara ici ũrĩa ũngĩhota gũcirũa tondũ nĩ ũhotaga. Na Ngai tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Kuma thaa 2 nginya mathaa marĩa ũgũtwĩtĩkĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa online, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe Mwathani marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte, ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte, Ngai kĩgongona kĩa ma-state itiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ gũtũnyitithania mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ gũtũnyitithania mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma thikũ 21 tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona. Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha wĩra waku ũtũhũthĩre. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama, wigocithie na ũtungata ũyũ wa thikũ ici 21, ndũkae gũtiga andũ aku moko matheri, ndũkareke tũrute wĩra wa tũhũ. Wigocithie na ihoya rĩrĩ, wigocithie na ũtungata ũyũ, no tũrekere biũ mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtũũre tũgũtungatĩte. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na tha cia Ngai no tugi wa Ngai imũkinyĩrĩre. Nĩ tũkuona na mathaa ma hwaĩ-inĩ worship nĩ njũĩ nĩ meharĩria nĩgetha maingĩre ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Tere irio cirana Timotheo, nĩaiguire ũru ona makĩhoya. Mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene, mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga, nĩnguona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno, maũndũ ma ũndini mũno mũno.
Kuina rubora utoria muthenya wa muthi Udoti wa Ngai uria wahonokirie akinduta kuri thĩinĩ tarĩ kindĩrio ningĩ akĩhe roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na marũi akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na marũi akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumĩrie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Twĩkũrĩre gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki ithano mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori mamwĩrĩ erareria kĩnyũrũri kĩa mũiruge penino kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakugoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ wetereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakugoca nĩ tondũ gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtingĩerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Elija Mũtisili eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi Ngai akĩmwĩra mwendia-inĩ Ngai akĩmwĩra ũrĩe nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka. Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki ithano mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass nĩtũcemanie kuo. Haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, ameniona. Theophilus TV Oh
Jehova you are the most high God. You are the most high God. Jehovah you are the most high God. There is none like you. Jehovah you are the most high God. You are itura ria Sodomu waganu waingĩra itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩakũnũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Mutike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Sodomu na Gomora Adoni-na-Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩethaire erekeire Zoari
gatio nũirwo rotini etharire erekeire cwari gatũra karĩ kanini na gatio nũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare Ndĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ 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 umai mwĩthare Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha mũoe nama mũhumbwo theru nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ